So kuringana na boro ineto ni muigai akoiga rugetwo Nyagacu no tuli Nyagacu niwe wacu kiugo wacu ogo mutumia na wetagwo wacu menyawe ritwa riu no rio Nyagacu na wacu ni kiugo kimanicite mutumia muhunyuku. Mutumia muhunyuku ni wetagwo wacu nikio kiugo gatiriri o indukire na cia korire wacu mugunda ni ndu ni nyama kwari ruga mucie maruga mothe ma mucie ma muthuri ma bata ndetaga Nyagacu o tigatu njohi ya mwana kana kwina iruga ria kwendia muiretu Nyagacu ni metagwo iyo kama ro kuga ni nyuo ndiri Nyagacu ni nyuo ero ndiri Nyagacu tondu no njohi ya mwana inyuagwo ni mutumia wothe no magogona maitio ona andu muthuenda gutika ndetaga Nyagacu tondu ni Nyagacu na weakness kana mutumia ni mumene wa mbere atumia aria mamenagwo muno ni aria magutara mutumia muguta ndekota kurithia mahiu ndekota guthie mugunda muthuri ni amumenaga muno tondu kagutu kau ka mucie keragwo gatihakagwo mugeni maguta macio make na andu moi magathini wa ndurume na ekondu na ruru mutumia ciana ciaku ni cikuhunyuka nawe ni ukuhunyuka ndukuona maguta ma kwihaka so gatwekire lazy ni gwetagwo Nyagacu. Mutumia akoragwo ahetwo ruthanju rwake ni muthuri ruthanju ni kuga ni mugunda haya mugunda ucio ri wina ng'ombe kana wina mburi na ciana niguo ni amenye mburi ria iguthie nikio thaa 11 etagwo mirugiaka tondu aka niguo mahiu ha mucie gucoka amenye horo wa mugunda na bange horo wa ciana kiria cikuria ugo mutumia agigutara in that aspect gikuyu-ini etagwo Nyagacu. That is to mean ugikia mutumia umuthi na nituramona rimwe mundu athia kirabu ugekora wi kirabu ni thaa 4 cia utuku na kwina atumia we ukiri muthuri na ugekora ciana ciaku ni ireire I mean thaa 4 cia utuku mutumia ucio ni kereka kirabu ciana ni ireire maundu maria ni kurora ni arorete kini njugaga mundu muka ukunywa njohi na mundu muka ukunywa njohi akario ni njohi ndeno tiganu na mundu muka wina cancer tondu ucio ukunywa njohi ni eguthukia gwake na ni gukura na we gwenda uthi wike research ya atumia aria manyuaga njohi makire cina tabu makire kirabu gugakea ni igana mena mucie iyo ni yaku we uthi wike ni igana atumia aria manyuaga njohi makanyua njohi ginya thaa 5 cia utuku thaa 6 cia utuku ni igana mena micie njikire research uje ni igana tondu njohi oni na mucie amu ni gutiga majukumu maria magiriire mutumia ahego njohi ni murume na nyua njohi na magongona ona ithuĩ arume noguo the same thing no uria wiho ni atiriri Nyagacu ri ni mutumia mumene ni ndu wa gutiganiria majukumu maria agunu gukorwo agika.